ya bũrũri watinda ũkĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tarĩki 10 nĩ gatatũ ga kiumia mweri nĩ wa Mũgaa wa kerĩ. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. Ruhonge rwa DCI kuga nĩ rwambĩrĩirie ũthuthuria wa kũmenya arĩa moragire wakiri Kyalo Mbobu barabara-inĩ ya Magadi hwaĩ wa ira gũkũ kĩama kĩa mawakiri LSK gĩgĩkũmithia njũragano ĩno. DCP will support the Democratic Party in Bere North constituency. Kĩama kĩa DCP kwĩyeheria gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa ũmbunge kĩa Bere North na kwĩranĩra gũkanyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa DP. Kĩama kĩa UASU kũruta mũkana wa gũkagoma tarĩki 17 mweri ũyũ angĩkorwo thirikari ndĩgakorwo ĩkinyanĩirie ũiguano wa ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire cia kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra. We have actually a bigger problem at the EACC than anyone is willing to admit. Na masenators gũkĩrĩra wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ kweheria macira ma ungumania marĩa marakuruhania thirikari cia county ĩtagũkuruhania kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC. Ni mwihoko wakwa hwainĩ waku ni muhoreru na wagĩtindia thayũ. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a mwena ũrĩa ũngĩ na njĩra ya ũtaũri wa ciĩko tũranyitanĩra na wagaki wa Muthoni. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, bamĩrĩ ya wakiri Kyalo Mbobu ũrĩa ũroragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi mũthenya wa ira rĩu nĩ thitangĩte thirikari kana nĩ thingatĩte thirikari kuoya makinya marumu nĩguo gũtigĩrĩra arĩa maragerire ngero ĩno nĩ moerwo makinya marumu ma watho. Maya makĩhanĩkaga rũhonge rwa DCI nĩ rwĩkĩrĩte mũkonde kwambĩrĩria kwa ũthuthuria wa gĩkuũ kĩu gũkũ kĩama kĩa mawakiri LSK gĩgĩcakaya wagi wa ũgitĩri harĩ mawakiri. Rĩu LSK ĩkĩanĩrĩra mũrũrũngano wa kũmenereria gĩko gĩkĩ mũthenya wa gatano wa kiumia gĩkĩ. Mwandĩkitũ Batarũ wa Mwangi nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Kĩrĩa kĩrahanĩkire mũthenya wa ira barabara-inĩ ya Magadi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa wakiri Kyalo Mbobu aroragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ andũ matoĩkaine arĩa marakuanĩte marĩ erĩ nduthi-inĩ. Gĩko gĩkĩ kĩamenererio na njĩra nene kuma o gĩcagi kwao mwena wa Maiyani kaunti-inĩ ya Makueni kũrĩa andũ a bamĩrĩ yake maranĩirie na andĩki a mohoro maiyũirwo nĩ kĩeha, nyina wa Mbobu akiremererwo nĩ gwĩtiria mĩario na andĩki a mohoro. Na ni wakili ambaye alikuwa na ukakamavu wa kazi, wakili ambaye alikuwa mtu wa kutumainiwa, wakili ambaye alifuata sheria zote ambazo zimewekwa za mawakili za kufanya kazi. Bali na uwakili, Kyalo Mbobu amekuwa pia ni lecturer wa University of Nairobi. Kyalo Mbobu ameandika kitabu cha The Law of Evidence. James Maluki nĩ mũrũ wa nyina na Mbobu ũrĩa ũtarĩirie kĩgirĩko na kĩeha kĩrĩa gĩtigĩtwo na bamĩrĩ yao. Rĩu Maluki akĩhoya honge cia ũgitĩri kuoya makinya marĩa magĩrĩire nĩguo gũkinyanĩria kĩhoto kĩa mũrũ wa nyina. Yetu ni appeal kwa serikali na ni appeal hii maneno iangaliwe kwa sababu sasa itakuwa ngumu sana professionals kufanya kazi tukiwa na misukosuko ya aina hiyo, kukiwa ati unaweza kuuawa kwa sababu ya vile umetenda kazi. Ningĩ Maluki ũrĩa no wakiri agatarĩria atĩ gĩko gĩkĩ nĩ ũgwati mũnene kũrĩ mawakiri othe arĩa makoragwo mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩria gwa kĩhoto, na ũguo harĩ bata ũthuthuria wake ũkinyanĩrio hatarĩ kũmaĩrĩria. Hiyo jambo iangaliwe sana, ichunguzwe kwa sababu tunahitaji kuwa na freedom of movement. We need to do our work without fear of intimidation, without fear. We don't have to look over our shoulders to see who could be pursuing us. Ngwatanĩro ya mawakiri ya LSK onayo ndĩnatigwo na thutha harĩ kuonania wagi wa mwĩhoko na ũgitĩri ũrĩa mawakiri na maabitha rũhonge rũrũ maigĩirwo. Rĩu LSK ĩkĩanĩrĩra gũtabania kwa mũrũrũngano wa mawakiri othe mũthĩ wa gatano ga kiumia gĩkĩ. Arahũrirwo rithathi gatagatĩ wa taũni ya Karen. Nĩ
ni horo wina kiha muno na tugakorwo tukicontrol na family yao kugaga mahinya na mahe umireru na tutama wakiri ni tutete statement na tukayana mukana ati turi arakaru muno tukayana maigi muno ndu mundu maria marathi na mbere na bũrũri wa Kenya. Kwitukira ndumiriri iria ikiritwo mukonde ni president wa LSK Faith Odhiambo giko giki gitigite mawakiri othe na hau ya gutharikirwo wira-ini wao undu ni gwati hari thabari ya gukinyaniria kihoto. Ndumiriri iria nyititwo mbaru ni wakiri Stephen Mbogwa uria ni mubeba wa kamiti ya kibũrũri ya LSK. Tugikorwo ati Kenya muno ahurwo rithathi gatagati wa town na mundu adisappear na motorbike na atiri kinya ria watho rio wetu. Koguo muthenya wa Friday mawakiri mothe thiini wa bũrũri wa Kenya ni magakorwo makiyumiria ndu wa gukorwo tugika protest tawo Purple Ribbon protest kana Purple Ribbon march na aim ya protest yo kana march yo ni ya kwenda kuririkania kana call upon security stakeholders all the thina bũrũri wa Kenya ma provide protection kwi andu aria mara provide justice. Kuringana na ndomereri kuma ruhonge rwa borithi cia uthuthuria rwa DCI, mafitha borithi ni marikitie kwambika uthuthuria wa giko giki kuria mafitha borithi marekinyirie nginyagia haria Mbobu ararathiirwo muthenya wa ira. Riu ruhonge ruru rukiuria mundu o wothe ungikorwo na uhoro ugitithiriria uthuthuria-ini uyu gwitikira kwaraniria nao. Hadithi ya Kabete TV letorako ni Bataru wa Mwangi. Tugitigana na riboti yo, kamiti ya kuhurana na ngukumio guku bũrũri-inĩ EACC ni yugite wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi ODPP ni muhinga munene hari bara ya ngukumio thirikari-inĩ cia matora. EACC irite kamiti ya Senate igie guthurima uhuthiri wa kigina kia muingi ati DPP yateaneirie makiria ma macira 18 megie ngukumio makaunti-inĩ hatari kumakuruhania na njira oro yothe, undu uria maseneta maugite ni ugwati munene hari bara ya ngukumio. EACC riu irenda watho wikwo mogaruruku na kumahe hinya wa gutabanagia thitango cia macira maria mathuthuritie. On the performance and overall mihango-ini ya guthurima gikiro kia macira ma ngukumio maria magumeire kaunti itiganite bũrũri-inĩ. Kamiti ya Senate igie guthurima uhuthiri wa kigina kia muingi CPAC ni tabanirie gikaro na kamiti ya kuhurana na ngukumio bũrũri-inĩ EACC niguo gũkũrana haria kinyitie macira maya ma ngukumio iria ikoretwo ikihanika makaunti-inĩ. Ni haha EACC kuhitukira muikariri giti wayo Dr. David Ogida na murugamiriri munene Abdi Mohamud morotire wabici ya mutabania wa thitango cia muingi ODPP ta gukorwo etwikite muhinga munene hari bara ya ngukumio kumana na uria ikoretwo igitianiria macira ma ngukumio na thengia wa gukorwo maiguithanirie na EACC ati mari na wira wa kuigana. When we see cases then go sometimes to the point of getting to court and then it doesn't succeed, it is not something that we are happy about. And sometimes our own investigators, our teams are very discouraged when they see their work not bearing fruit, because nobody wants to work without fruit. Kuma mwaka wa 2013 wabici ya ODPP etianirie muigana wa macira 18 ma ngukumio iria ihanikite makaunti-inĩ matatu ari ma ngukumio kaunti-inĩ ya Isiolo, Iguku kaunti cia Makueni, Tharaka Nithi, Nakuru, Nyeri, Embu, Kericho, Garissa na Turkana ikiehererio cira ũmwe o kaunti. Iguku EACC akiuga ndiakuruhanirio na njira yothe ni ODPP hari gutianiria macira maya. Some of this, especially in big corruption, a lot of money is spent in the investigative process. Some of them go across borders, and our teams have to go to other countries to collect evidence, and even the ones that are local. So you find that we spend quite a significant amount of money to investigate a case. And when it doesn't come through, it is a discouragement, but it is also a loss of resources. Maseneta ni mokireire wabici ya ODPP ni mutugo uyu wa gutianiria macira ma ngukumio na thengia wa gukorwo mari na wira muiganu wa kumathitanga, makiuga wabici ni ikoretwo iri ugwati munene hari bara ya ngukumio bũrũri-inĩ. Because you are the investigators, they are the prosecutors, you are the ones who know who committed the offense and who has not committed. So do you just sit there and say, let DPP prosecute whoever they want to prosecute, and agree with them or whether they will consult you or not? How can we run the country, especially on this area of war against corruption, so casually?
in a very casual manner, right, like this. So me, I want you to be very candid to us, because Constitution's chairman, Constitution is a living document. If it's not serving the country, we can amend it. If we need to amend the Constitution for EACC to do prosecution, we can do it. EACC ikendekithia bunge gutabania mogaruruku ma kiwatho na kumahe hinya wa gutabanagia thitango cia macira ma ngukumio niguo kuhotithio kinyaniria wa kihoto kuri muingi wa bururi kuma kuri aria makoretwo na mutugo wa kungumia kigina makaunti-ini na honge-ini ingi cia thirikari. It would be good for us if we take our cases all the way through to court. Civil cases, as has been mentioned by the CEO, the law allows us to take our cases all the way through. And if you look at our rate of success, it is in the area of recoveries. The criminal process, even where the DPP has withdrawn, in most of these cases, we go for civil recovery so that the public funds are recovered back. And that is what happened in this particular case. Girivotera Kameme TV, Jitago Maura, Wagunya. Oti yo twitikirie mwiroreri tobe tugeikirie ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ihinda ritari coho ndugagitegeture mutambo ucio. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#. Feel the pure, unfiltered power of football on Star Times. And he's taken Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League. The high-stakes energy of the Saudi Super Cup and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the Dish Decoder. Download the Star Times app to never miss a match even when you are on the move. Star Times. Enjoy digital life. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngoine na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Nanie Njoroge wa Kimani. Atunyitanire ithuothe nie Maina Kihumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Tugacokia ngatho niwe gukorwo twaranite na ithuĩ nĩ twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro tũgĩthiĩ na mbere kĩama kĩa DCP nĩ kĩiguithanĩirie gũkanyita mbaru ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbere North na kĩama kĩa DP. Mũrũgamo ũyũ ũkinyanĩirio thutha wa mũcemanio wa kanjũ ya igũrũ ya kĩama kĩa DCP. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathĩ Gachagua akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũmatia ũrũmwe wa mwena wa mũng'ethanĩro.
Kiama kia DCP no kiranire gukanyita mbaru muhuraniri wa giturwa kia MCA wa dini ya Momboni na kiama kia Wiper hamwe na muhuraniri wa giturwa kia MCA wa dini ya Chwele county ya Bungoma na kiama kia DAPK. Uria urari arugame na kiama kia DCP gicigo-ini kia Mbere North Duncan Boy neriga kwiyeherania na kiama giki akiuga akarugama na tigiti wa mundu kiumbe. Mobi wa Chege no rataburukia ripoti no makiria. Ciama cia kiuteti githie na mbere kwarira kandi ciacio meharĩria-inĩ ma ithurano nini mweri wa 11 mwena wa mũng'ethanĩro uronekana ukihuthira njĩra ciothe ihi nĩguo kwaga gũkahe kiama kia UDA kanya ga kuona ũhotani mũno makĩria icigo iria cirĩ na ũcindani mũhiũ. Thutha wa gukorwo gikinyiriirie no nginya makarugamia muhuraniri wa giturwa gia gicigo mbunge Mbere ya Rugongo riu kiama kia DCP negithukirio Ruto uria urahuranira giturwa giki na kiama kia DP. In the spirit of collaboration and fairness under the united opposition and our resolve to unity ahead of the 2027 general elections leading to the identification of one presidential candidate to face William Ruto, we have agreed that DCP will support the Democratic Party in Mbere North constituency, acknowledging that the seat was previously held by the Democratic Party and should rightfully be retained for the party's candidate to complete a full term. Mutongoria wa kiama giki Rigathi Gachagua no worekereirie ndomereri ino thutha wa kugia na gikaro na utongoria wa kanjio iguru ya kiama giki. Gachagua kiuga ndetwenwe kinyanirio niguo gukindira urumwe wa mwena wa mũng'ethanĩro. This decision has also been informed by the recognition that the Honorable Justin Bidan Muturi, the party leader of the Democratic Party, is a great leader from that region with enhanced capacity and undoubted leadership qualities to lead the Democratic Party into winning the seat. We shall therefore support the Democratic Party candidate and ask our members in Mbere North to support that candidate from the Democratic Party. Icigo iria ingĩ DCP kunyita mbaru ciama ingĩ nĩ kiama kia Wiper wodi-inĩ ya Momboni hamwe na kiama kia DAP Kenya wodi-inĩ ya Chwele kaunti-inĩ ya Bungoma. No na gũkĩrĩ ũguo Gachagua nĩ ateterithitie gũkana rũgamia hũranĩri kwambĩrĩria gĩturwa kia president icigo ciothe cia ũmbunge na wodi thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kia mwaka wa 2027. This consensus and agreement among the parties in the united opposition only applies to the by-elections. However, let me confirm that in the 2027 general election, DCP shall field a presidential candidate and other candidates in the 290 constituencies, 47 counties, and 1,450 wards across the Republic. Uria urari arirukirie tigiti wa kiama kia DCP kihitaitano-ini gia gicigo mbunge Mbere ya Rugongo Duncan Boy na ndiga kweheria kiama-ini giki akiendelea kurugama na tigiti wa mundu kiumbe. Ndumiriri yake kionania kwaga kwiganira gwake na itwa ria DCP. Gachagua ndanaga kung'ethera thirikari ndetwekonainie na mbiraru cia Jubaland gukorwo kaunti-ini ya Mandera agithie na mbere gukinyiriria uyu ni undu uragarara mawatho ma gĩbũrũri akienda thirikari yeherie mbiraru ici tĩri-inĩ wa Kenya na ihenya uria kwahoteka. If William Ruto's recklessness and casualness as militia from Jubaland continue to wreak havoc on the Kenyan soil is anything to go by, he must be advised that the presence of foreign militias in Mandera County is a direct violation of international law and a breach of Kenya's diplomatic obligations. DCP party therefore demands with immediate effect, 1, that Jubaland militia and all foreign militia be flushed out of our country and the Kenyan soil with immediate effect. Ngiribotera Kamembe TV, ritwa riakwa ni Mobi wa Chege. Kiama kia arutani a thukuru cia university WASU nĩ kĩrutĩte mũkana wa gũkagoma na gũthararia mathomo university-inĩ ciothe cia mũingĩ tarĩki 17 mweri ũyũ angĩkorwo thirikari ndĩgakorwo ĩkinyanĩirie ũiguano wa ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire ya kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Constantine Wesonga augĩte thirikari gũkinyanĩria na rĩu ndĩrĩ yakinyanĩria ũiguano wa CBA ya
ya mwaka wa 2021 na 2025 hamwe na CBA ya mwaka wa 2025 na 2029. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Wambui wa Njuguna. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte mathomo thukuru-inĩ cia yunivasĩtĩ cia mũingĩ maya gũtharara angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo yunanĩire njũng'wa na kĩama kĩa arutani kĩa UASU na kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩrĩho kwa ihinda rĩrĩ ĩgiĩ ngirimiti cia ũiguano. Get the word. The strike shall commence on Wednesday, 17th September 2025. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UASU oigĩte ona thengia wa kũiguithanĩria na thirikari na kwandĩkanĩra ngirimiti, thirikari ndĩonanĩtie wendi wa gũkinyanĩria maũndũ macio. Just do it the way we have been doing it. Don't we do the streets as we negotiate in the boardroom. Once we conclude negotiations, we'll go to register it. Once it is registered, we'll call off the strike. So let no member of the public be surprised. This is our game every year. And since it is what they want, now we are taking the game to their doorstep. Mateta ma aruti wĩra aya nĩ hamwe na gũkorwo matamũkĩrĩte mathirĩ ma mũigana wa ciringi birioni 2.7 ma ũiguano wa mwaka wa 2021-2025 o ũndũ ũmwe na kwaga gũtirihwo na kũrutithio wĩra kwa ũiguano wa mwaka wa 2025-2029. 2.7 billion must hit our members' bank accounts. The 8.8 billion CBRAs for 2017-2021 CBA must also hit our members' bank account. We are also asking that the negotiation for the 2025-2029 CBA, which was supposed to commence before June, so that implementation takes place, we don't find ourselves in the situation we are finding ourselves now. UASU yugĩte wona mũkana wa notithi ĩno wakinya mũthia gũtarĩ ũndũ o wothe wĩiguithanĩirio matigakorwo na wĩki o tiga gũthararia mathomo yunivasĩtĩ-inĩ ciothe 41. They just write to us PR letters. We are going to release. We are going to release money. We are processing. Dons are tired. We cannot wait any longer. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njuguna. Nĩ ngatho Wambui wa Njuguna nĩ riboti yo tũgĩthiĩ na mbere. Aikari a itũra rĩa Ngũbi Gĩtarũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu maraikarana haho thutha wa nyũmba ĩmwe ya ngoroba 3 ĩrĩa ĩrathiaga na mbere na gwakwo kwambĩrĩria kwenyũka na rĩu ĩrĩ hakuhĩ kũmomoka ũndũ ũrĩa ũmaigĩte na wagagu mũnene. Aikari aya maugĩte makaya mao kũrĩ honge cia thirikari iria irũmbũyanagia na waki wa nyũmba matikoretwo makĩiguo makiuga ona andũ arĩa makomborete nyũmba hakuhĩ na harĩa mwaka ũyũ wakĩtwo nĩ mambĩrĩirie gũthama. Nyũmba ĩno ĩrĩa nĩ ya ngoroba 3 itũra-inĩ rĩa Ngũbi Gĩtarũ mwena wa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu ĩtigĩte andũ magĩikarana haho na kũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ thutha wayo kwambĩrĩria kũmomoka. Nyũmba ĩno ĩrĩa yakĩtwo handũ karĩma-inĩ nĩ ĩcũngĩrĩirie andũ aingĩ arĩa maikaraga hakuhĩ na haha kwambĩrĩria gũthama magĩtigĩra kũmomokerwo kuona ĩtigĩtie oro hanini. Aikari aya nĩ matarĩirie wagagu ũrĩa marĩ naguo makĩria wa kũrwo nĩ mĩciĩ yao kũngĩkinya nyũmba ĩno nĩ kũmomoka makiuga nĩ mambĩrĩirie gũtara hathara nene kuona nĩ mambĩrĩirie gũthama kuma mĩciĩ-inĩ yao. Nĩtwakĩrirwo kuma Jumatatũ tũhame na tũkĩhama na tũkĩruta indo iria tũngĩakĩhotia kũruta tondũ tũtingĩkĩhota kũruta indo ciothe tondũ mũndũ anagĩaka nyũmba yake nĩ akoragwo igĩte indo nyingĩ no iria critical nĩ twakĩhotire kũruta
no tukiri o hatugietereire niguo thirikari igitwire what next. Nĩ matarĩirie kĩeha kĩao kĩnene nĩ atĩ ona thengia wa gũkaĩra honge cia kũrũmbũiya mĩako rungu rwa thirikari nene na ya kaunti ya Kiambu thikũ 4 hĩtũku gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩtacũkĩtio rĩa kũmathara ũgwati-inĩ ũyũ ũmakũrĩire maitho. Niĩ ndĩ neighbor wa nyũmba ĩno ĩramomoka na nĩ tũikarĩte tũmakĩtio nĩyo nĩ tondũ nĩ tũrona andũ magĩũka ma engineers anene a mĩako andũ a kaunti no gũtirĩ answer maratũhe na nyũmba no kũinamĩra inama ĩrakire ĩkĩgũaga ndagĩka na ĩrĩ ĩngĩ tũkamaka kana hihi nginya ona ciana citũ ona ithuĩ enyewe tũtirĩ safe tũraikara twetereire o ĩngĩgwa. Nĩ gũkorwo tũtirĩ sure atĩ anything can happen harĩa tũrĩ tũkĩrora nginya weather ũrĩa ĩhana tũgetigĩra atĩ mbura ĩngĩkiura maũndũ no magĩthũke makĩria. Ciana nacio thukuru no nginya ithiĩ na mbere na gũthiĩ thukuru ũguo tũtingĩthiĩ handũ haraihu kũhoya ũraro no nginya tũhoya ũraro harĩ neighbor cia arĩa me hakuhĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mokĩrĩire maabitha arĩa mahĩtũkagia na kũrũgamĩrĩra mĩako makiuga makoretwo makĩheo mahaki nĩguo kũhĩtũkia nyũmba ciakwo mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ĩtakinyanĩirio, rĩu makĩenda thirikari ya Kiambu gwĩka mĩtũkĩ gũtangĩkĩra ndeto ĩno ũgwati ũtanaumĩra. Nĩ ũndũ wa corruption atĩ nyũmba irakwo gũkũ Kiambu ona gũkũ gwitũ no ageria gũtwĩra ngi ũguo rĩ gũtirĩ na documentation na there is no approval na rĩu magĩgũkorwo makĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ rĩ on the ground rĩmwe tũmona mahiũka gũkũ macoka magathiĩ macokora mĩako no ĩrathiĩ gĩakagwo macũngĩrĩrwo rĩ rĩu ti mbeca twĩna hatutha. Ndeto ya nyũmba kũmomoka igĩakwo kaunti-inĩ ya Kiambu ti ng'eni na makinya mahiũ nĩ makoretwo magĩtacũkio rĩrĩa kwagĩa na thĩna ta ũcio, ũndũ ũrĩa ũcokaga kũhwererekera thutha wa ihinda inini na gũcũngĩrĩria mathĩna ta maya kwĩyumĩria mahinda kwa mahinda. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Ona ngũkũ ya thathi nĩ hũmũkagwo twĩtĩkĩrie tũhũmũke nĩ tũgũcokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu. Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o ku-download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data. Eni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app omothe wekĩra special code Kameme TV na hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Kambuni ya Pony Oils na Kameme FM na Kameme TV ni makuharĩrĩirie monanio ma Sawa Farmers Field Day harĩa Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 September. Arĩmi othe a ng'ombe ciria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe ciria nĩ anyiti ũgeni magoka mone mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Oho nĩ mũkeyonera njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft, ng'ombe yaku ĩkagitĩrwo mĩrimũ na ndĩngĩhitha iria. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 mweri ũyũ.
Alo, Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana kijana wa mamake. Siko solo, ceremony master. Bonga nao. Check. Ba. MC Ghetto Child, but like 90s dance allows you. Ivan Mitchell Francis, INF for short was it? The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Jazz 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel the siren vibe. Those are time at a bed, you can go re. Cause ya go see the vibe, atanama, no tiuye. MC Ghetto Child, sapana, jembe teshi mtu wangu. 2 good hours hapo K24, Kabete TV 2 channel. Kila saa to, Juma, pale hivyo K24 TV na Kameme TV. Kuanzia oya, saa 5 hadi saa 7. 2 good hours of none of this and that. Local content mtu wangu, international content. Ma interviews am artists, local and international artists, them also audio. We sing Tumesema jo musical judge. Tugacokereria oro ringi thiini wa mutamburuko-ini witu wa mohoro. Itu ria kieha ni rigumeire itura ria Gathuki Mundu mwena wa Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri hindi ya mathiko ma Hilda Mukami Maina uria urari muruto thukuru-ini wa kothi cia moko Micuki uria wakuire mwambiririo-ini wa kiumia kihituku thutha wa guthecwo na kahiu. Hindi igongona riri mwaria thutha wa urio ungi ni mokiriire honge cia ugitiri makiuga ni igondereire wira-ini wacio. Hindi ya igongona ria mathiko ma Hilda Mukami Maina itura-ini ria Gathuki Mundu mwena wa Mukuru-ini, aikari na atongoria ni mokiriire honge cia ugitiri mwena uyu makiuga ni cicungireire ciiko cia wikinaĩ kuongerereka. Ciana ciragerwo ngero, ona ngero to ya Mukami ikagerwo ni mundu turatindanagia nake haha, no gutire mundu uri weyuria atiriri in the spirit of nyumba kumi wewe yo in the spirit of nyumba kumi nduthi ino yo mundu wa nduthi wauma kuria uma okari wewe yo mundu aroka karugama una nduthi mwamuragia ciuria keke aruta mbeca iria ciagiriire akaingira agoka ikundi-ini citu aruta mbeca iria ciagiriire agekatia akaingira no tutimuragia we umite ku. Mukami akwire kiumia kihituku thutha wa gutheca nguo na kahiu ni mwikinaĩ akihinga nduka. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ John Kagucia akiuga ihinda ni ikinyu tauni ya Mukuru-ini gwikirwo kamera cia CCTV. Twikire nyamu ciitagwo IP cameras kana kamera ingĩ iragũrwo ciina sim card. Kamera yagũrwo yekirwo haria barabara nĩrĩhotaga kuona andũ arĩa othe marahĩtũkĩra hau, igacoka ningĩ tondu ina sim card no bundles turimikiraga tucoke tuthondeke screen ingi kuria kwa borithi tuci connect kuria kwa borithi haigwo muthigari hau agakoragwo na screen hau ararora maundu maria mothe marathi thiini wa kiahungu tuciikire guku barabara handu hothe bara ya kuingira na bara ya kuma. Andu a nyumba na arata na thukuru wa Micuki ni macakaite gikuo kia Hilda makiuga ni matigitwo ni umwe marendete. She was very hardworking, an ambitious lady. We had high hopes with her. Na riria twaiguire uhoro uyu ni twaiguire twahatiririo muno. She had the prettiest smile and a laughter that could brighten even the darkest day. She had a way of making life beautiful. I will always remember how she used to call her and say, "Let a chai, update me about everything at home." Losing her feels like losing a part of us. But even in this heartbreak, we are so grateful. Grateful for the memories we shared and for the moments we will carry with us for the rest of our life. Ngiributira Kameme TV kuma itura ria Gathuki Mundu gicigo-ini kia mbunge kia Mukuru-ini kaunti ya Nyeri. Ni njitagwo Wahu wa Ngugi.
Ruto cio arohuruka uhoro. Tugithi na mbere kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC igithiaga na mbere na gwithagathaga mehariri-ini ma ithurano nini cia mbere ikereka-ini riao ria mbere wabici-ini. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni ahete kamiti ino mukana wa gukahuthika hari wici wa githurano kia mwaka wa 2027. Kalonzo augite ari na uhoro wa kwihokeka ati indo iria ikahuthika githurano-ini kiu ciagurirwo ona mbere ya kamiti ino eigirite wabici-ini, undu uria augite ni wikiriire nganja waragania wa mihango yothe ya githurano kinene. Maura wa Ndungu na ripoti ino. Nyumba-ini ya mishemanio ya ufungamano Nairobi, mutongoria wa Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka anyitanire na ngwataniro ya yuthi giikaro-ini gia kumurika itemi ria yuthi utongoria-ini wa bururi watame haria makuya ifadi na kuyandikithia ta ikia kura. There's a lot of work to you guys to do. The governance structures, even the youth council, interpretive council must also try to bring up, in my view, my honest advice, some structures, governance structures that will continue to say no. And you see, for now, we must continue to call out to this regime and to tell them it is not to be business as usual. This revolution is ongoing. Kalonzo arauga IEBC iri na wigiriki munene wa gutigirira bururi-ini wa hatuka giterenge-ini kia ugacu wa ritwa ria kamiti iria cianakorwo ho, akiuga mari na riboti indo iria ikahuthika githurano-ini kinene mwaka wa 2027 ciathogorirwo na mbere ya kamiti ya Ethecon ihitithitio. We are just telling IEBC as well not to be partisan. We are watching. They already procured materials. I must tell you this. They've already, even before the new Ruto Commission came into place. Will you believe that? It is true. So that they will have eaten before the commission comes in. This is the truth. This is a tragedy of our country. This is a conversation that the youth should have had yesterday, because as we move towards the next general election, the youth are always the ingredient of election. Kalonzo riu aroria aikia kura makure maitho mbere hindi ona thutha wa githurano iguru wa kiria augite ni gwithemana na ruhonge o ruothe rungihuthika kuogomia maumirira kana mutaratara wa githurano. It's no longer now, right now, who is a flag bearer. It's about how to win, as opposition, a number of the current vacant seats. And that's what we are strategizing on now, and it is going on well. We know the government is also strategizing. Ukire uguo ni uretie mbeu njithi metikire kurumanira na uteti wa bururi na njira ya kunyita itemi, undu uri ungikinyanira tu metikire kuya ifade ona kwiyandikithia ta aikia kura. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndungu. President William Ruto ni augite ni akinyanirie nyingi cia ciiraniro iria eranire kuri ya Kenya riri miaka 3 kuma riria ehetithirio irorete gukinya. Kugerera ndumiriri iria erekereirio ni ruhonge rwa ukinyaniria thiini wa thingira wa iregi, President augite ati umwe wa maria ahotete gwika ni kugacirithia utonga wa bururi kugerera matua maritu. Na toria Kimani wa Ngũnjiri aratariria thiini wa riboti ino mwena wa mung'ethaniro uri na meciria ngurani, na augite President ndahingitie nyingi cia ciiraniro ciake. Jumamothi ino ya tariki 13 mweri wa kenda niguo President William Ruto akahingia miaka 3 kuma riria arire mwihitwa wa gutongoria bururi wa Kenya, na mwihitwa uyu wari kiambiriria giake gia kuhingia ciiraniro nyingi iria eranire hindi ya kampeni ya githurano kia mwaka wa 2022. Hena tutithio ndirona especially kwa muthingi uria tuonete tari guo ari mwega hindi iyo, riu karora muthingi ucio ndurarumirirwo ringi. Riu ningi ni rugendo rungi twambiriria, na niyo maundu ma bururi gutwarithia bururi ni mendaga magakorwo magitwarana na mubango uria wiho wa long term kana wa ihinda iraihu. Na riu President kugerera ruhonge rwa ukinyaniria thiini wa thingira wa iregi augite ati
aigirire wathani-inĩ rĩrĩa bũrũri warĩ na moritũ ma thutha wa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Ng'aragu nene ĩrĩa yagũmĩire bũrũri na mathirĩ maingĩ, no atĩ gũkinyĩria rĩu ũtonga wa bũrũri ũrakũra na gĩcunjĩ gĩa 5% kũringithania na ũtonga wa thĩ ng'ima ũrĩa ũrakũra na gĩcunjĩ gĩa 3.3%, maũndũ marĩa augĩte atĩ makinyanĩirie nĩ ũndũ wa matua maritũ marĩa akoretwo agĩkinyanĩria. Economy koi maita merĩ, kĩrĩa ũrathoma na kĩrĩa kĩronwo na bado kĩrĩa kĩraiguo. Mũndũ ena mbeca mũhuko nĩ arĩ ũrugarĩ. Economy na mbeca nĩ ĩrĩ ũrugarĩ. It is the fact. Tarĩu ngĩarorire hĩndĩ ũhoro wa mbeca wongereire mũno Kenya kĩndũ 2008-2009 hĩndĩ ya President Mwai wa Kibaki. Andũ magire nginya ũrugarĩ. Ukaigua ng'ania nĩ araka, ng'ania nĩ arekĩrire thitima kwao, ng'ania witũ koragwo nyama kĩma, rĩu nĩ arainũka na prando, gũkagĩa ũrugarĩ economy-inĩ. So ũngĩrora rĩu policy iria ciĩho nĩ policy cia kũnyihanyihia mbeca iria irathi kũrĩ mũingĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rũrũ ningĩ yugĩte atĩ ũtonga wa Kenya ũrũgamĩire ciringi tiririoni 17 kũringana na IMF, ũtonga ũrĩa rĩu ũigĩte bũrũri wa Kenya ũrĩ wa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro na wa gatandatũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Circulation ya mbeca thĩinĩ wa Kenya ĩrakũrire na the lowest level in 20 years. Harĩ mĩaka 20 ya bũrũri harĩa tũriki mbeca nĩ horu gũkĩra mwaka wa, actually not 20, it's going to 30 years ago, tũrari horo wa 90s. Nwanyita horo si Oscar. Na ningĩ atĩ thogora wa indo nĩ ũgwĩte na gĩcunjĩ gĩa 9.6 kũringana na mwaka wa 2022 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 3.8 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Ona gũtuĩka mathabu maica ikuhĩ maugĩte atĩ thogora wa indo nĩ wambatĩte nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4.5 gũkinyĩria mweri-inĩ mũthiru. Ũthiĩ Kĩharũ, ũthiĩ Nyandarua, ũthiĩ Kisumu, ũthiĩ Msabweni, ũthiĩ Taita Taveta, ũgetha andũ igana ũkamoria atĩrĩrĩ, indo cia iria tũhũthagĩra o mũthenya nĩ ithiĩte thĩ kũringana na ũrĩa thirikari yatarĩria. Rĩu woya anja kuma hau, niĩ ndigũkũhe anja ĩyo. Sekta ya ũrĩmi kũringana na thirikari nĩ ĩkĩte wega, na kũringana na ithimi cia thirikari arĩmi milioni 3.6 nĩ mandĩkithĩtio mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Ũheani wa bataraitha ũkĩrĩkana gũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ, ona thengia wa ngũkũmi ũrĩa ĩrĩgĩte kũgũmĩra mũbango ũyũ wa bataraitha ya raithi. Mbeca iria tũraheanaga cia kũnyihia thogora wa bataraitha rĩu nĩ iranyihirio, na cianyihio rĩu kĩrĩa magwĩka nĩ kwaga kũhe arĩmi amwe bataraitha. Hau nĩ ndĩrona hena igeca. Niki, ũngĩrora thogora wa mũtu rĩu we the highest price for the last like 18 months. Nginyagia ũmũthĩ thirikari yugĩte atĩ mathogora ma iria nĩ mambatĩte kuma ciringi 35 harĩ lita nginyagia ciringi 45. Mathogora ma kahũa makambatĩra nginyagia gatagatĩ ga ciringi 110 na 120 harĩ kilo ĩmwe. Nacio mbeca iria macani mendetio cikambatĩra kuma ciringi bilioni 138 mwaka wa 2022 nginyagia ciringi bilioni 215 mwaka ũyũ. Rĩu kĩrĩa twĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, na gĩthũngũ tugaga haphazard. Wathiĩ handũ wĩ mũtongoria andũ mauga nĩ ũkwenda kĩnarĩ nĩ maneo, no ndũramba kũrũmĩrĩra atĩrĩrĩ, tondũ mbeca cia bũrũri ti unlimited, nĩ irĩ gĩthimo rĩ, nĩ hacingĩhũthĩrĩrwo bũrũri ũkinya harĩa ũrathiĩ na ihenya makĩria. Hau nĩho tũrĩire njĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ ngatho mũno makĩria Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ riboti yo, na nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa iharo-inĩ citũ thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ. Ndũgagĩbacie mĩtambo. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire.
kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarwa thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakuhũrĩra thimũ *811 *487#. Gari ni Isuzu Single Cab, year of manufacture 2012. Sisi power yake ni 2500. Je,